Waira muingi wa bururi makiria aikaria kaunti ya Nairobi ni maragegearire thutha wa Ngavana Mike Sonko kwamura thũ yake ya giũteti Miguna Miguna ta munini wake. Kuringana na marua ma kwamura wakiri Miguna, Sonko augite Miguna niakinyaniirie ikiro ciothe cia guikarira giturwa kiu ta uria gatiba yendekithitie. Sonko niongereire kuga wigiririku na utongoria wa Miguna nduri na gatithio na ni uratwarana mawatho maria mombitwo na kihengere gia ithathatu gia gatiba. No na kuri uguo itua ria Sonko gukindirwo ni mbunge ya kaunti ya Nairobi ni rikiritwo igeca thutha wa spika wa mbunge Beatrice Elachi kuga ni nginyagia Miguna ambe etherie ciĩgie uraia wake mbere ya mbunge iyo yarĩrĩirie kwamurwo gwake. Akiaria redio-inĩ ĩmwe kĩroko kĩa ũmũthĩ, Elachi augite Sonko ni ararutire wĩra wake ta uria watho wendekithitie na riu hau hangi ni ha mbunge ya kaunti guthũrima Miguna ĩmũhĩtũkie kana ĩmũteanĩrie. Miguna hamurithirio guku bururi-ini kiambĩrĩria-inĩ kia mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thutha wa kwĩhĩtithia Raila Odinga ta mũtongoria wa mũingĩ. Gũkĩrĩkana Miguna nĩateanĩirie ũraiya wake wa guku bururi-ini na gĩtuĩka raia wa Canada, ũndũ ũrĩa akoretwo akĩregana naguo arĩ ithamĩrio. The man who has been called the mannequin of those left behind in Kenya, the hummingbird of the city of Nairobi who serves everybody without looking at class or tribe. Giturwa kia munini wa Ngavana wa Nairobi giatigirwo theri thutha wa Polycarp gutiga wira kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka ũyũ, akiuga Sonko ndaramwĩhoka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.